Mwiroreri wa Television ya Kameme TV ndakugeithia na ndakunyita ugeni hwaini wa muthenya wa umuthe ni mwihoko wakwa ni uma na muthenya mwega hoyo wa keri wa kiumia giki na ngakioka ati mihango yaku ya muthenya wa umuthe ni atuika ya gukinyanira ithuĩ twatinda tugikumathira kona citiganite cia bururi wa Kenya mohoro kuma kona ngurani na nigetha ugitiri ha muthenya ukorwo ukimenya uria bururi wa tinda ukigariura no mbere ndaya reke twambe tumenye mamwe ma maria tukuhaririirie. Amwe na maria tukuhaririirie mohoro matura-ini. Mihango ya muthenya gutharara tauni-ini ya Rimuruti kaunti-ini ya Laikipia thutha wa arimi gukanirira na areithia mahiu na ni thutha wa kuingiria na kureithia mahiu mao migunda-ini yao. Minister wa githomo Professor George Magoha kuga mutaratara wa githomo wa CBC no guthie na mbere ona thengia uregani munene kuma kuri ikundi mwanya mwanya. Because I'm part of the mountain, munene. Yeah, from the east side, I'm part of the mountain. If anything was to happen to this mountain, people downstream would die of apart from anything else, lack of water. Na mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka gucemania na gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru urunga ciegi uteti wa Mount Kenya mbere ya githurano kia mwaka wa 2022. Tugikurehera thiini wa mutaratara wa mohoro matura-ini hwaini wa umuthe nie njitagwo Kuria wa Gichimu tugukorwo tugiteithania na wagaki mware wa muthoni uria niwe mwathiriri na njira ya cieko hwaini wa umuthe no turumirire kuhitukira Facebook Kameme TV Kenya ya kwa mundu kiumbe ni Gichimu Joseph, Twitter @Kameme TV Kenya @Gichimu Joseph 1. Tukeberiria ni ati mutaratara mweru wa mathomo wa CBC ndukurugamio ona thengia wa miario kuma kuri amwe anyiti itemi na aria makoretwo magiukirira thirikari makiuga ati gutiari na mehariria ma kuigana mbere ya mutaratara uyu gukorwo kirungurio mathukuru-ini. Minister wa githomo guku bururi-ini Professor George Magoha augite hatire na ihinda ria gucoka na thutha ona thengia ya morito maria mari kuo akiuria anyiti itemi othe kuyukia wigiririkia wao na niguo kugacirithia mutaratara uyu wa CBC. Dereti egi mutaratara mweru wa mathomo wa CBC ehiuhitie gwatiro kuma kona ciothe o muthenya mateta ngurani makiyumiria ari hamwe na garama ya githomo igeranio na uria arutwo aya mabatie kuingira ngathi-ini ingi ngurani cia mathomo hamwe na mangi. Akiaria hindi ya gikaro na andiki a mohoro, Minister wa githomo George Magoha nioritie aria makoretwo magiukirira mutaratara uyu guthuthuria na kinyi oma wa riboti na muhuhu uria ukoretwo ugitambio kuma kona ciothe akiuga thirikari ndihariirie ona hanini gucoka na thutha. And we have no apologies to make to anybody. This competency-based curriculum is here to stay. In my life, it is the most transformative thing I have seen. It is the most transformative thing I have seen. Thegia ya mateta maria makoretwo kuo, Magoha augite uyu niguo mutaratara wa mbere uria ugucenjia miturire ya makirima arutwo ukiringithania na mitaratara ingi ya hau kabere. That you want to go to court when you already have 5 million children happy to engage. They enjoy what they are doing. It is true that there are challenges. Why don't you bring those challenges in a manner that we can accept that you are not doing it for other issues? Akiaria ciĩgiĩ thogora wa mathomo, Magoha ni arutite watho kuri thukuru cia muingi akiuria arutani kuhuthira indo iria mari nacio handu ha gukuithia aciari murigo na o ni thutha wa mateta ma aciari makiuga indo imwe ciana iretio ona itingioneka hakuhi nao. If there is something that has to be printed and the set is not working, it will be cheaper for the teacher to capture it and project. Printing should be optional for those who can afford. But otherwise, you have been told that you work with what is around you. Ona kuhanora uguo aciari ni morotetwo gukorwo matekunyita itemi haria guteithiriria aruto riria gwabatarania. You will hear many people saying
that how will an illiterate parent do this and that? Illiteracy is not synonymous with stupidity. An illiterate parent is also able to do something, to listen to their child, to support their child, to show interest. These are important determinants also for success. Mehariria makiria no marathie na mbere oriri arutwo aria mari grade ya gatano matanyitwo kuingira ngathi-ini ingi mwaka ukite. Kamiti ya kwandika wira arutani TSC ikiuga makiria ya arutani 228 ni marikitie kwamukira mathomo. We have trained about we will be training also about 60,000 secondary school teachers in March, April 2022, so that they can be prepared from grade 7 to 9, because we are looking forward to the designs. Mogaruruku maria mothe matanyitwo rungu rwa mutaratara uyu mekuoya ihinda aciari makiurio kwaga kugia na wagagu na no ikinya gwa ikinya no wafata ni uria ciana iguthie na mbere na mathomo hatari undu ona umwe uguthararia mutaratara uyu. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Waduro. Ndikiwe kana kuriwe ihinda ni ikinyu ria CBC kana ni urenda tucoke haria twari. Tukithie na mbere, seneta wa kaunti ya Murang'a Irungu wa Kang'ata ni andikire bunge ya Senate akienda ithuthurio ramati wa kiganda kia iria kia Murang'a kiria kioikaine ta MCC. O ni kurumirira kiria augite na mateta maingi kuma kuri arimi na arimi a kaunti no na uguo akoria Senate thurime kiria kingikorwo kiraria kingi. Hari ndumiriri yake hingo ya giikaro kia miaraho ya umuthi, Kang'ata arenda kamiti ya Senate igi ugendi wonjoria rundu mwe na iganda ithurime utongoria wa kiganda giki kia MCC undu mwe na yuria gitumi kia arimi gukorwo matarihitwo mbeca ciria wa kahinda karaya. Thikoni ni thutha wa thothaite ithano cia wendia na uguri wa iria kaunti-ini ya Murang'a Recio Ngida, kahuro ka ngari kia rutara na kigoro kwiyeheria kuma ngwataniro yacio na kiganda kia uguri wa iria kia MCC. Riu ngucanio ino ya iria niyoete mwerekera mweru thutha wa Seneta Irungu Kang'ata kuria bunge ya Senate ingirira na guthurima kiria kingikorwo gicungiririe makaya ma arimi aya a Murang'a. Murang'a County Creameries, which is owned by Murang'a County Government, owes Murang'a farmers millions of shillings, and they are complaining, and that is why I have brought this petition so that this house can intervene and ensure Murang'a farmers are duly paid. Kuitukira ndomereri yake hindi ya gikaro gia Senate miaraho ya umuthi, Kang'ata oritie kamiti iyo gendi wonjoria na iganda thurime ya ene cia kiganda kia MCC itaririo ria arimi marugamirirwo hari uramati wa kiganda giki. Itaririe gitumi kia MCC gukorwo irugamitie mihango yayo na thengia wa iria gukorwo ni rithukaga na ihenya. Undu umwe na itaririe gitumi kia arimi iria kaunti-ini ya Murang'a gukorwo matarihitwo mbeca ciao na thengia wa kumienderia iria. Spell out the reasons why Murang'a County Creameries is not operational, taking into account that milk is very perishable. Ndomereri ino ya Kang'ata yukite thikoni ni thutha wa arimi kuma thothaite itiganite gutabania mururungano wa thayu magiteta kwaga kurihwo mbeca ciao iria maugite ni makiria ma milioni 150. Undu uria wateaneirio ni minista wa thothaite kaunti-ini ya Murang'a Paul Macharia akiuga kaunti ya Murang'a ni irikitie kuriha arimi aya mathire mao. Oira mane ati arimi ona ciana ciao ni nyingate thukuru o meterire mbeca cia iria. Ni ndereti itanyitwo gututhura ndũgamano ya kiuteti kaunti-ini ino gatagati ka gavana Mwangi wa Iria na Seneta Irungu Kang'ata uria waniriire itanya ria gukahuranira ugavana wa Murang'a. Guku urimi na uramati wa iria kaunti-ini ino riu ukioneka gukorwo riguo gucungiriria nditimurano ino. Andu moke meke siasa no guka kwanjia guthaka na biacara iria ndiuga he mundu thakite no ndanungira oguo riera-ini to ni nungagira oguo ni njui kahinda gagikinya. Milk is currently being produced by almost 70% of Murang'a households. We need an explanation as to why there are delayed payments and why, finally, Mr. Speaker, sir, we cannot have a situation where Murang'a farmer is being paid about 42 shilling per litre, which is currently the market price for milk. Girivotera Kameme TV, Jitego Mora, Wagunya. Gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria akinungira oguo na nie gutwara riboti-ini iyo ingi.
Thirikari riu irabatara muigana wa ciringi bilioni 46 na niguo korwo ehete a Kenya milioni 26 njanjo ya murimu wa COVID-19 uginyeria mweri-ini wa Dithemba mwaka ukite. Ukinyaniria na riu thirikari igurite njanjo muthemba wa Johnson & Johnson na kigina kiria yaigite keheri-ini gia ciringi bilioni 14.3 iria ciigitwo keheri-ini mwaka-ini wa kigina wa 2021 2022 kugura oro undu umwe na gukinyaniria uheani wa njanjo guku bururi-ini. Niguo thirikari ikinyaniria matua ma kuhingura bururi no muhaka ikorwo iheanite njanjo kuri andu milioni 30 gukinyaniria muthia-ini wa mwaka ukite. Mwaka-ini wa 2021 2022 wa kigina Ministry ya ugima wa mwiri yairwo ciringi bilioni 14.3 cia kugura njanjo kuria gukinyaniria na riu bururi urabatara bilioni 46 ukorwo uhete ya Kenya milioni 26 njanjo ya murimu wa COVID-19. Bilioni 20 iraheanwo ni ruhonge rwa kimabũrũri rwa uheani wa njanjo Gavi, bũrũri ugitigwo na murigo wa ciringi bilioni 26. So 20 billion is being given to us as a grant by Gavi. That's what we are getting through the COVAX. Remember, it has also to be costed. Remember, even donations are costed to support us to vaccinate almost 20% of our population. So we are then left with a gap of 26. So that is the one now the government is going to fund this year, and remember this goes into the next financial year. Maya mokite urire ikari kuma kaunti-ini ya Embu moritio mathie na mbere na kurumirira mawatho maria magathikitwo ni Ministry ya ugima wa mwiri undu umwe na kwiyumiria guthecwo njanjo ya COVID-19. Dalili mzuri. Kwa hivyo natoa mwito kwa watu wetu wakati wanapo changanyika kwa hali ya maombi wahakikishe makanisani, misikitini wameweka ile tunaita social distance, kwenye magari zetu hivyo kwenye eneo za biashara zetu iwe namna hiyo. Ningependa kusema kwamba tumeongeza vituo za kudunga watu ndio hii dawa iweze kutupea kinga sisi wote kama community. Umuthi andu 451 ni monekanite na murimu wa COVID-19 na gukinyaniria ithaburi arwaru ari andu 248 380 ikiro kia ugwatania ikirugamira gicunji gia 6.6 hari igana andu 835 makihona na mbe andu rethe mahonete ikirugamira andu 238 737 arwaru 5 magekua na mbe andu rethe makwite ikirugamira andu 4,928 ngiribotera Kameme TV ritorokone wa Jiru wa Foro. Riboti ya homa ya COVID-19 niyo gututwara kahinda gaitu ga kuhuruka guku kwa Kameme TV. Mohoro matura-ini tugukorwo tugithie na mbere namo kwa kahinda gatari kunene. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Manze, alikutama films Kilangwari. Madam, si unanukia poa kama asubuhi fiti. Na nitanukia vizuri hivi kutoka asubuhi hadi jioni. With new Ariel Lavender, nitabaki fresh siku nzima. Msafi na mwenye harufu ya kuvutia. New Ariel Lavender, usafi fresh wa kukawia kwa muda mrefu. Yani ni usiku na bado unanukia vizuri tu kama ngware. Farmhold Ventures Limited riune makureheire Matu Town View Phase 2 iria iri kilomita 5 tu kuma Matu Town. 50 by 100 itikia kanorege ni 120,000. Ukareha deposit ya 50,000, balance ukaheo mieri 6. Ukigura cash uri mundu kiumbe kana shamaz kwina discount. Ni kuirige na kwina maina thitima shopping center na gwa guthakirwo ni ciana. Site visit ni Wednesday na Saturday hatari marihi. Cherera Farmhold Ventures Limited, Ruiru Town, Doctors Plaza, gorofa ya keri, kungethera Cooperative Bank. Thimune 0703 554433
kana 0704554433. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Raukia muthenya mwega na tunukiwa offers o muthenya. Offers ciothe uracio mukira handu hamwe ta offer ya kuhura thimu unlimited. Hura star 444 hash utunukiwa dakika cia kwaria ithaa igima na ciringi 20 tu. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kiriu. Riu twina wabici njeru haha Penta Business Center. Ruiru barabara-ini ya guthie Kamete. Wenda kwigurira mabati tucerere wabici-ini citu kurigania na Shell Petrol Station. Otungata witu ni ugacerithitio niguo gukuhe mweke wa gwithurira mabati maria makwagiriire na thogora mubacirire. Ataramu aitu makurengagira mabati kuringana na size iria ukwenda. Watu ni kugita wicirie Penta Mabati tondu tukoragwo na mabati ma kugita nyumba yaku kiumbe ya guikara estates ona nginya nyumba nene cia makambuni na nitukuheaga warranty ya miaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondu ũrĩhaga deposit ya 50%, balance ũkarĩha twakinye mabati haku nja. Nĩtũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyumba nĩ mabati na mabati ni Penta. Ngarisha na Optiven. Garden of Joy kuma Optiven ni gated community iri Kangudo Road hakuhe na Koma Shrine. Gated community no iri na great amenities iria cithondeketwo ni Optiven nigetha wigue wiganeire we na family yaku. Garden of Joy iri na thitima, solar street lights hamwe na matangi ma mai nigetha ikuhe gikeno na thayu. Security nayo ni njega biũ. Wekera deposit ya shiringi 995 Optiven nĩ tũrakuhe free washing machine oro ũguo tũhũ. Aria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Twacokereria nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũgũcagũra na gwĩtĩkĩra kwĩrorera Kameme TV hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tuthie na mbere na ndeto ĩngĩ ĩtarĩ njega haha nĩ atĩ gwatinda nditimũrano hiũ gatagatĩ ka mũingĩ wa Rumuruti ro ũndũ ũmwe na maabitha a borithi nĩ thutha wa aikaria gũkũ kũrũrũngana kumana na ngero iria makoretwo magĩtũngio nĩ arĩithia mahiũ. Mũthenya wa ira mũndũrũme ũmwe nĩ aratemangirwo nginyagia gũkua, naguo mũthenya wa ũmũthĩ arũme atatũ mekora moko-inĩ ma arĩithia a mahiũ arĩa mekumĩte kaunti-inĩ ya Samburu na kũrĩa mamatemangire nake ũmwe arathwo na mũguĩ. Rĩu mũingĩ ũyũ ũkiuga atĩ ciaigana nĩ ciaigana na kũrerĩkana atĩ arĩithia ya mahiũ makoretwo makĩingĩria mahiũ mao mĩgũnda-inĩ ya aikari na kũrĩa makoretwo magĩthũkangia irio ciao iria cirĩ mĩgũnda. Thutha wa firigiceni hiũ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere mwena wa Oromoran, arĩithia mahiũ maroneka gũthamĩra mwena wa Rumuruti, onao makĩgĩa na muoroto wa kũnyarira mĩtũrĩre ya mũingĩ thengia ya ũrĩithia wa nyeki. Mũingĩ mwena wa Marura nĩ wambĩte gũtũngana na marũrũ ma arĩithia aya arĩa mamagwetete gũkorwo matarĩ na thona hanini. Thutha wa mũndũ ũmwe kũragwo, mũingĩ ũyũ ugire ciaigana nĩ ciaigana na kũrĩa maumũrũrũkire barabara-inĩ magĩtetio hagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ, ĩndĩ marĩ o mũrũrũngano-inĩ andũ angĩ atatũ matharĩkĩrwo nĩ arĩithia aya. Na nĩ ngũria andũ please gũtikagĩe na conflicts ya kabira na kabira. Tondũ twagĩa na conflict ya kabira na kabira, bũrũri witũ wa Laikipia ũrĩa ũkoretwo wĩna thayũ gũtirĩ hĩndĩ kũrĩagĩra. Wamepata mzee amelala kwa githuno yake, wamemkatakata, wamempiga mtu ako na watoto wake. Innocently wamempata amelala. Hakuna hatua ilichukuliwa. Napigwa na live bullet. Hii si ya kukuja kupiga watu huku. Hii ni ya wanyama huko na ambayo kwa watu hawatii sheria huko. Maugĩte marorete kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu nene kuona irio mĩgũnda-inĩ yao nĩ irĩkĩtie kũrĩithio.
Onjoria gũkũ makorirwo magĩtara hathara nene mũthenya wa ũmũthĩ kuona mĩhang'o yothe nĩ kũrũgamĩte, aikari magĩkaĩra thirikari yetĩkĩre kũmagacĩrithĩria ũgitĩri. Watu wamefungishwa mabiashara, mimi sijauza kutoka asubuhi, mimi sijafanya kazi, sasa unataka tuende wapi? Operation ĩrĩa ĩtũmĩtwo kũrĩa thigari na jeshi kũrĩa Rumuruti, kũrĩa Oromoran na Githiga, no nginya operation ĩyo the same operation ya thigari na jeshi no nginya ciuke kũrĩa Rumuruti. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Laikipia West Patrick Mariro endekithĩtie thirikari yambĩke mĩtaratara ya kũrutũrũra arĩithia aya na gũkũ na macokio kwao kuona kwaya gũtũmũka ngucanio ona makĩria. Wananchi wote wako equal, tuchukuliwe equally. Kama ni mali yetu ilindwe na yao ilindwe. Hakuna mtu hana haki. Maya magĩthiaga na mbere mũmbunge wa Tiati William Kamket agũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo nginyagia tarĩki 16 rĩrĩa akamenya kana nĩ akarekererio na mbũndi itua rĩrĩa rĩkinyanĩirio nĩ mũcirithania Elizabeth Usui, akiuga nĩ marenda ihinda rĩiganu rĩa gũthũrima mahoya ma mwena wa thitango hamwe na mawakiri. Rĩu kĩũria kĩrĩa kĩrĩ meciria-inĩ ma mũingĩ wa Laikipia West nĩ atĩ thĩna ũyũ ũgathira rĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Rumuruti thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, niĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Mũrio wa Wawĩra hau tũgĩthiĩ na mbere mĩhang'o ya atongoria kũgeria kũgĩa na ũiguano wa kũrutithania wĩra mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte rĩu no ithiĩte na mbere na kũnyita thing'a na mũthenya wa ũmũthĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ acemanirie na atongoria kuma Kĩrĩnyaga, Embu oro ũndũ ũmwe na Meru na nĩ igeria-inĩ rĩa gwetha ngwatanĩro ya kĩũteti. Akĩaria thutha wa gĩikaro na gavana wa Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ, Kalonzo augĩte atĩ nĩ eharĩirie wega kwaranĩria na mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya arĩ na mwĩhoko nĩ makamũnyita mbaru kĩoneki-inĩ gĩake gĩa gũgatuĩka president wa Kenya mwaka ũkĩte. Karata ka ũteti wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte karonekana gũthiĩ na mbere na kwarĩrwo o gwakĩa na icera rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga ũmũthĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa monanĩtio ũrĩa ateti marageria kũhĩkana na mahinda magĩbanga. Kalonzo ũrĩa ũrĩ na nyota ya kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũpresident nĩ agĩire na gĩikaro na gavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ na no egũcemanĩtie na gavana wa Embu Martin Wambora na ũmwe wa maũndũ marĩa meyumĩririe nĩ ũrĩa atongoria aya mangĩrutithania wĩra thĩinĩ wa ngwatanĩro ya One Kenya Alliance. Kalonzo akĩhithũria atĩ Waigũrũ nĩ akoretwo akĩaranĩria na ũmwe wa arĩa makoragwo ngwatanĩro-inĩ ĩno. As we all know, we are heading to the elections. And there are very many conversations that are going on and very many organizations as well to ensure that we all end up in the government of the day come 2022. So that was also part of our conversation. I have not hidden away or shied away from inviting Governor to consider joining that because she is reputed to have sent a text message to one of our good friends. She said after we had the Oka meeting outside the Hermosa Hotel, she texted that gentleman and told him, that is a man's club. And the message was well received. Mĩario ĩno ya Kalonzo yũkĩte thikũ nini kuma kuonekana ndariri ya ũhotekeku wa Waigũrũ kũrutithania wĩra na mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi rĩrĩa amwe a arũmĩrĩri a Mudavadi maumagaririe Waigũrũ wabici-inĩ cia EACC kiumia gĩthiru na ona gũtuĩka Waigũrũ ndanĩrĩire kĩng'ang'a-inĩ atĩ arĩ na ũiguano o wothe wa kĩũteti na ngwatanĩro ya Oka. Augĩte atĩ no arathiĩ na mbere na gwĩcũrania na kũhoya ũtaro ũrĩa ũkũmũteithĩrĩria kũgĩa na itua rĩa nĩ mbathi ĩrĩkũ ĩkũmwagĩrĩra ũteti-inĩ wa 2022. Mũrũgamo ũrĩa athire na mbere na gũkinyĩrĩria ona icera-inĩ rĩa Kalonzo. Am I going to take the offer? As I said and I said before, I'm in the process of introspecting and consulting, and in due course you will know the course of direction that we have taken, but we've been on the same side of government, on the handshake side, so it's not too far. Icera rĩrĩ rĩa Kalonzo nĩrĩo rĩa ica ikuhĩ mũno kuonania ũrĩa atongoria arĩa maranyotera gĩturwa kĩa ũpresident gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte makoretwo makĩmereria matakura cia gĩtaro kĩa Mount Kenya
na kugeria kuha muingi na atongoria agoko. Kalonzo akiuga ati ari na mwihoko wa ati ni akunyitwo mbaru ni Mount Kenya. Watu wa Mlima Kenya na sisi ni marafiki, ni majirani na ni watu ni jamii moja. Tumerudi kwa jamii ya Wakikuyu. Adhoni tuzungumze nao. We are very much working as a team in the region, and we are most welcome, thank you, to the mountain. Ateti matiganite hamwe na warene munini wa President William Ruto, mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga, hamwe na Mudavadi makoretwo makiamba hema mahinda kwa mahinda thiini wa gitaro giki, undu uria ukoretwo ucungireirie atongoria Mount Kenya kugia na ritana ria urumwe wa kumahotithia kuheana mendekithia mao kuri aria maranyotera o president. Maybe people started running and they were dancing Ndombolo 10 kilometers before the actual Ndombolo place. But we are catching up. Wale ambao wanasema kwamba Central Kenya imechukuliwa na mtu yoyote, tumalize hiyo narrative ambayo inasemekana Central Kenya imeenda mahali. Hadoine ha Kameme TV. Tago Kimani moro wa Gojiri na ripoti yoyo teti wa muthenya wa umuthi 2022 murenda tuthieko tunyitane nao. Oni waku. Haya. Au neho nie gukinyia mohoro matura-ini muthia no ukiririkane mathaa-ini ma thaa ithatu ni gukorwo na mutamburuko wa mohoro ni ngatho ni undu wa gwitikira gutucagura ina mbere na gukenerera tabarira iria cikurumirira ni njitagwo Kuria wa Gichimu tuma na waga Kimware wa Muthoni uria niwe uma mwathiriri na njira ya ciiko. Kwa heri. Kameme TV.